Etagwo Jackson Kivande ribaro etagwo maitho makwa. Aiga naka hapa kwa kona niangalie mtafikishana wapi. Yes, I'm watching. Yes. And that's good. Maitho makwa mali ngongo wako. It's very good to watch. Tuwezi kuacha hivi hivi alafu just let it go. You just wish him well. It is not in human nature. Yes. And rekera ringi ugo ukiagirire by the way to an extent. Because you are also human. Yes. Mundu agutiga ugo na ringi agutiga oro ugo na tumatharau. Ni agwika matharau we nawe ukamwishagira ri. Maundu matari mega. Na ngugicia ndugikiurio muno. It is inside you. It is it is in your genetics. Yes. It is there. There was this guy the other day uragira wedathi ya kanitha. He no longer attends church. Now they are very staunch Christian. Mona ni akena kanitha. To ithomo icire hagwo muci. Isi me fellowship. Tisho icio. Tagwitu twitaga mwaki. Na gwiko gwitagwo ngwataniro. Gagiuka ni maundu ma marehagwo gwaku muci. Andu marega muno ndeto icio. Na nwa kanitha we ni ukakanitha no ni aregaga. Tonginya murehe gwakwa. Ati Sunday no ngigwathio kwa Mr and Mrs Maina. Kaja hagwikira kwa aria mendete kureherwo mahoya ni ndikwenda. Tutire kwa muthenya. Mbeje tutingioneka. Ikora ndu mugaga gutirio kwao. Waginyira uri gugathie kwao. Tondu wa riri ukimenya 90% aria maroka ni hinga theri. Ugatiga no horo riku. Ramenya 90% yacio maroka ni hinga. Thiru kuona. Riu akiuga wacha ikae. Riu aigaga atiriri. We na mukari ni they were very staunch Christian. Nginya haria mbere yare matungataga ukionaga tondu kwe andu kanitha-ini they are very active. Ona mari very active. And it happened that makireherwo githomo mucie oria gigiukaga makireherwo na makiambiriria gwika atia ugikihoya na nyimbo na ndui na nwangimenya mostly andu acio na moka maticoka makauma uguo ni menda gikombe kia ndubia ni ukumathondekera gatubia okoro wi mundu thiete na mbere ri ugakimacinira tutuma okoro nduthiete na mbere muno ri kana okoro nduthiete na mbere still ri no ukimathondekera nginya tuthambutha ukimathondekagirwo tumandathi ni ukanwa macinira tutuma hau na ngiko nduri na wira o muno ri umahe caina mugate kwari ko yaira muthuri ekurikana na inyore wina guo gwiko nduthia wakora mundu cio ti hinya kumaga andagi makira gatina ni maita weri irathi hake stress igirika nyitithania gacoka ndagite nda nyitithanitie ni uria ciganagirwo to uria ndika uria wohoraga mugate ugacitirira ciothe ki train ugeheria kiratathi ugaciguithia hau kama twarira mundu na ungita kuria kana mahoya aza rikalaga rikoti rikino mwathotire kuhura tondu atiriri ngoyo horo we tutigithia uraigo hoti ki we've got there and we've seen them ni ukara nyumbera mundu ucio wa mahe githemba geuri nyumba yake ni ya milioni 25 na maga sai na alaiwa nginya karia kuria kari aba gathiri getha muthenya ungi magiciria tondu mathia kwaria na kou ri magiciria magiciria kuna matora mahoya ri kwagwa togo kupa reke tutiamukirirwo wega ono karaga kumaingira thiini tutiamukirwo wega kamaruta tete haria nja matiakigirwo haria kajekiri magiga matiamukirwo wega kaza tiaguthie kuu tutiamukirwo wega no magiukire na magikiamukirwo wega na gwakinya ni mahinda macio makiria ri makuria ri wanyita makuria ni akimandareire tu nyamu twega akimaigira ni akimaigire tu nyamu twitagwo tu snacks hari na tu snacks hari gacai ni hari gacai ucio na to wika tu cai ni cai urokoragwo wi different mai no wicagurire kirio kwenda mai iria na cai wa gutukania na African tea iyo ri cia muthemba ucio ni hari irio cio acoka akimaigira riu tu indo tu tungi twa kuria
turia na tomatunda rĩu unfortunately nĩ harĩ nĩ gũtikiagaga ciana ciana ciake rĩ na ciana iria ciokĩte naya rĩ ciambĩrĩirie gũthakĩra hau na nĩ akanagia ciana akamera tiga gũthakĩra handũ harĩkũ haha no akona kĩhĩ gĩake na kĩhĩ kĩa mũcirika ũngĩ hau rĩ irenda gũthakĩra o hau unfortunately ikĩgũtha gĩkombe gĩake ikĩgũtha kĩbũgũ gĩa cai gĩkatĩa igĩkĩgwa no anyita nake tondũ nĩ mũkristiano mwega rĩ akĩmenya atĩrĩrĩ discipline njega rĩ tiĩrĩa ĩtĩragĩrio discipline njega ũngĩra kũ discipline wega rĩ nĩ instant no anyita rĩrĩa mahĩtia moneka yes nĩ ũkĩ discipline mwana wake wika no aka mwana wake gũthaka ge wika na githĩ ti twĩrĩ arabu rĩu ndũgĩcoke ũkĩone rĩu ũkai inyuĩ rĩ Nikoma discipline hau koma guthukira ti ukai nikoma guthukira hau na ciana gũkũ ũguo thutha ta ithatu mehereire hau marĩ erĩ rĩu mũcirika ũyũ mwana wake rĩ wahũrwo rĩ na nĩ mũcirika rĩ no amenya akĩigĩrĩra kandi rĩrĩ igũrũ mwana wake ndekaga atĩa ndahũragwo nake akĩmũria atĩrĩ ndĩ gwaku atahũragwo gũkũ gwakwa ndagĩka atĩa gũkũ gwakwa no nginya eke atĩa nginya hũrwo Oya wamuhura we no waithe. Na githe matiajaria. Mahoya na githe maria mekohoete ri. Githe matiaraga kuruta wira. Tayo no waga. Na githe no waga. Githe ti kuhorerio. Yes. Wanyita. Ni kwambiria gwika atia? Kuhorerio. Riu haria hagĩire na tashwishi ri. Na kasiba ne gĩtũma mũndũ atige gũcoka gũthiĩ kanitha ri. Nĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ wa escalate-ire. Ũgĩkinyĩra mũtungatĩri na magĩtwo. Wanyita. Metwo ri. Mũtungatĩri agĩcaidi na mũtumia ũrĩkũ? Ũyũ mwene kana. Kuga atĩ ndũngĩahũrire mwana. Akĩmwĩra mũndũ ahũraga wake. Magĩkĩambanĩria na hona mũtungatĩri akĩra mũtungatĩri na areke ngũteithie ngwĩre atĩrĩrĩ tũtiumĩte ndemwe ndũkũgeria ndemwe ndũrũme tawe tiga gũtira ũkĩgeria gũkũng'ambĩrĩra niĩ gwakwa nĩkuo marehete ũrimũ ũcio mena nyina rwanyita nĩho kana igũrũ rĩu mũtungatĩri nĩ marehana igũrũ nginya mũthia angĩra mũtuga we wĩonaga mũno we na jiona sana rĩu ũguo nĩguo kwambitĩrĩti maũndũ mwana aitire cai no maitire na kĩbũ na maitire nakwa ingĩahũrire wakwe wika ũngĩahũrire wakwe wika ũyũ ũngĩ ũmwĩtĩre nyina tondũ rĩu ona nyina atiga nĩ kĩrĩa aguo gũthiĩ borithi ũhoro wakinya hau rĩ mũthuri ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ I'm sorry I'm really sorry but I don't belong to this church anymore and that's how the guy has never stepped inside a church augaga itongoragio nĩ andũ macaidaga na arĩa angĩ ndo agakĩci kau kamwe kau nĩ ka mwene kũu nĩ gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ kanitha endaga ũyũ kau ndikĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire kau nĩ ka mwene yani angĩkorwo nginya mũtungatĩri nĩ athiĩ to the extent ya kwambitĩrĩti rĩ gatagatĩ-inĩ ka atĩ nĩ akinyĩirwo nĩ ũhoro na acoka ameta marĩ erĩ rĩ gũtiarĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtuĩka atĩ nĩ agũtiga gũthiĩ kanitha no ingĩhũra njendani waku na mbũrũ wakwa ndĩmahũre marĩ erĩ rĩ gũtirĩ bata mũtungatĩri ũcio nake oke ningĩ ambĩrie kũnjĩra atĩ ingĩhũrire mbũrũ wakwa e wika nakuo kũngĩ kĩrĩa gwekaga rĩ mũtungatĩri endaga kwamba kũnyita nĩgetha atigĩrĩre mĩena yerĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtanaiganĩra kotaraigua mũndũ ũcio araiga ona hau nĩ agakũhĩtũka aigire mũtungatĩri ũcio acaidire na mũtumia ũcio nĩguo acaidi na mũtumia no nĩgetha rĩu ũndũ ũcio no kũnina angĩaũninĩire hau hau tiraitũ acaidi na mũtumia tarĩ tũngĩũka acaidi na mũthoni nĩ nguona mwĩna ũndũ ĩrĩ atĩa we kanĩ mũkĩgu ũyũ mũndũ atũire atũraga getha gĩtũmi gĩa gũtĩra kwaga gũthiĩ kanitha kathiaga kanitha kũhoya mũtungatĩri atĩrĩrĩ ingĩũka haha ũcaidi na mũthoni Rajita. I nĩngũmenya there is something beyond what the eyes. No na kuoka yũ athi akũhoya mũtungatĩri ndagĩtũmi kĩrĩa kĩamũtwaraga kanitha-inĩ wĩtĩkio wake na Ngai wake akiuga ona mũtungatĩri ũcio akĩcenjio kanitha atakĩũĩ kana nĩ araikara kanitha ũcio no nĩwamenya
Riu urenda gutua muthuri ucio tatekaga kana kwa guthie kanitha kana urenda gutua atia. Sane gutua itua riakwa ni atiriri. O ne mundu utendaga guthiaga kanitha ringi na etuire ethaga gitumi kiiganu. Aca ni gitumi giokire Kata. Ni gwetha ethagirira cira. Nduri undu we kondu kanitha-ini ukarega guthie we. Ndakito rimwe. Ona acokire nyina ngari. Ndirikanaga wega muno. Undu ungiri wakinyithia maguru kuu. No akwa ari valid muno. No anyita. Ndungiri wacokia maguru kuu. Riu kwagua ĩ. Kwagua rĩ. Nĩ tũmaũndũ tũnini mũno. Flimsy. Yes. Flimsy things. Cingĩtũma wĩkore ina situation ya kwĩyũria atĩrĩrĩ. Andũ aya ti itherũ biũ rĩ. Yes. Do they have love for me? Yes. Nĩguo ciacokire kĩgeneraici andũ othe. Andũ othe. Akiuga nĩ iteithia ikoragwo kũu. Ndakiuga ona hatirĩ handũ akorire Ngai akĩandĩkithia agĩthima mburoti hakwa kanitha. Tarĩ moyagĩra gwake. Tarĩ moyagĩra gwakwa niĩ. Ndiramũkora na viti. Ũgarikia ngano irĩkũ? Ũgatigana ũhoro ũcio? Atigana ngano icio. No rĩu wake handũ hake kũringana harĩa hakinyia maciithio nĩ mũtungatĩri augire mũtungatĩri nĩ acaidi na mũtumia. Ndaiguire mũtungatĩri nĩ acaidi na mũtumia. Ona no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, handũ hathiaga kanitha atĩ tondũ no mũtugo akauma kũu arakarĩte na imbĩte ngoro rĩ. Nĩguo. Nĩ kaba ũguo nĩ aikare ũguo nginya akahil. Nĩ athome kawa ngũnjiri ona mationanaga. Tondũ wa TV ningĩ wamona nao nĩ wonaga ta he kaũndũ. Kawa ngũnjiri mũtironana. Andũ igua gĩtinda kĩgweta mũndũ kana kĩhana exam na mũndũ mwe. No, let me tell you. Ti andũ othe marathimitwo atĩ na ũũgĩ ũiganaine. Aca. Kata ona no tũthiĩ handũ ona ũguo tũtũrĩte mĩaka ĩno yothe ũkire wone we ũngĩhinyĩrĩria we nĩ ũgũteithĩka. No anyita. Ũngĩhinyĩrĩria nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũteithĩka. Nĩ ũgũteithĩka. Koguo ona niĩ ngũkira ngoragia atĩ mũndũ ũcio na tũrutĩte wĩra nake mĩaka ĩyo yothe. Ndangĩronire argument yakwa one harĩa ndĩragiuagia. Yes. Na niĩ ngaiga kau kameme matikanyona rĩngĩ. Wajita matigaga atia matikanyona rĩngĩ na andũ a radio nĩ andũ akamwene radio nĩ makoma andũ akamwene makona magodi patha kũ nĩ rũgũkĩona rĩu ũcio nake ngwĩcia kuire maũndũ na ũritũ tondũ ona gũkĩ discipline mwana rĩ kwari o kwega. Yes. Tona ni I believe in instant justice, discipline. Hau mwana eka kiundu tia kumuigira ati weterere ati ageni mathie. Enda kuona no nake hau ni mwana. Yes. Na araria gwaku. Na ugo ni gwangimenya ni kwihia. Exactly. Ni mahitieka. Angiremwo ni uguo ri na cirika acio maige nä å reka å ru mamuoe mathiä nake mwana nä makuwe utigirwo muciĩ waku na thayũ ndigirwo muciĩ wakwa niĩ na thayũ yes no ti atĩ tũtinde atĩ tũkĩeheria atĩ tũrĩaria atĩ hwaĩ-inĩ atĩ nĩ ũngĩetereire andũ ageni maume atĩ nĩ ũngĩetereire ageni mathiĩ mwana wakwa ndahũragwo ũrahũra mwana wakwa karĩ we ona ithe ndarĩ amũhutia gwakwa hĩndĩ ĩyo na maita na moraga kĩbũyũ na ndinauga kĩbũyũ kĩrĩhwo no nĩ kuona ndona mahĩtia macio meka nĩgetha matikanacokerere ĩni yes na ndakahũra iboko igĩrĩ cia na gũkũ ũguo thutha ndaigua wega aigua wachief ĩni tondũ mũthenya ũngĩ gatigoka gũthakĩra hau andũ makĩhoya marĩkia kũhoya koroko mahoya gwaku no karege gũka koroko mahoya gatige gũka andũ a maũndũ maya maingĩ yes and the guy uguo nĩguo gwathiĩ kwĩ andũ aingĩ magĩte gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wa itũmi na mũndũ wageria gũthikĩrĩria ũkaigua gagĩtũmi kĩtiganu no harĩ we nĩ arakwĩra it meant everything to me it meant everything na kĩo gĩatũmire ndige yes na akageria gũkũiguithia ũrĩa ũngĩona Ngai ũtegũthiĩ kanitha na ũrĩa we ahoyaga wega rĩrĩa arĩ wiki gũkĩra ũrĩa mũratitikana kanitha-inĩ ũcio nĩwe we nawe nĩwe siwajipigire ndũngĩtuĩka niĩ na niĩ ndingĩtuĩka we exactly asante sana amen
uyu ni amikanite yes ni akanire thi riu uyu ni atoretie yes and you are being introduced to God himself. Yes, and even the angels. Imagine you. Na ni mwana wake uraruta wira ucio. Uiguage we uria Michael. Oka. O ni katore ndakwiraga. Ya toretie thi. Ni amekanire na agikana. Yes. Maundu mayo mothe. Yes. Na akirumirira uge wa Ngai na kigo kia Ngai. I'm telling you. Na nikio ariwe ladies and gentlemen. Yeah, before you I present to you this man of God, a conqueror. Yes. A staunch Christian and a follower of the laws of Christ. Yes, ndio huyu sasa. Yes, ukirakirete uguo kona Daudi. Ukero na nwe Daudi. Muthuri. Nwe Daudi. Ona we goko. Karibu. Wagaini wa mwathani. I'm telling you. That's kupichayas by the way. No agioka handu hariri. Guko samana na mundu kero uyu. Etagwo anga etagwo ugu. Andu aguku thi. Andu aguku thi ni maria makahuna wina ngaragu. Na magatigia by the way magakuira kiria ukaigua to hanya muici ugwitagwo atia. Wina kaboiro. Na kamuko kate kawe. Kana no igua andu marikia kuria guko yatigara makiuria no tana una. Utire. Kana kuria no tarite. Asa. Urwaigua. Ukiurio. Asa. Uigua gatiri ta njohera tunyamu tu wega. Kauwete to kana kaboiro wiki atia. Acio no andu aguku thi tiribata uthiro ku introduce ukurio. Asa. They don't make any impact. Utwekaga important kurio ni undu wa kiria marona kuma hariwe. Exactly. Yes. Ona kana status yaku. Yes. Kwe mundu roraga tu akona mataka ira woka nayo. Riu agaku dismiss tondu ni ona woka na uba baridi. Aku dismiss how. Yes. Yes. Wano igua wakiaria kana woka na nyamu itagwo kiria uba wenyewe. Yes. Akarigwa atiri how. Acoka akaigua ati ni uragura raudi. Akauria kutagia bakuiga mbeca cio ngure. Kwaja aire tumeho maikara magikuhaga ndwara. Mwena oko. Yes. Kigaga wigi agakina go tukano mwana kina no. Sokia na uko thutha. Micokia na ko thutha. Akona ati oka urauga ati ni ugwetia wetu ni boyfriend yake. Uria riu makiri nake. Uria mena ke no wagwita. Sino andu aguko immediately ona uria woka. Aku dismiss. Yes. Hapo. Kinya gikugeithia. Uga tari ciara itatu. Giteheria kara ka muira. Giteheria kara ka muira. Akugeithia. Ni uria hohoetie guoko. Na kiora wagwite tu ni aramenya uria handu muteithie kana kira muteithanagia na kiora. No, he knows the brotherhood. Yes, akamwira atiriri. Uyu niwe uigua gwita etagwo Kimani. Yes. Na Kimani niwe uraigua tureka project ile nake. And he's playing a very big role. Yes. Ukora kaikanira maguru gaco akarora nako. Gakoya thimo yako kakauta. Ndu matihutagia na ndwara. Tondu rwara ni rugithiete na guku. Yes. Riu makanyakanyaga na hau agikanya. Kakiandika ni guchati kara chati. Giko. Yako dismissire. Ako introduce kwa Ngai. Kwanza ni mwana wake. Ako introduce. Ate one mutorania. Kwa andu ba dismiss aga mundu hau. Kwanza status. Na ndio mundu by the end tondu rako dismiss. Ni BA wa mubunge ukagwa. Na niwe werwo atiriri taria na mundu uyu. Ni BA wa mundu ukagwa no rako dismiss. Wagacoka mwana jamani ndagenda guku face. Kwa andu matwiteagira muno no makoragwo na gavana wacokirie akigwa. Matiareka tuikare na thayo. Riu magoragia atiriri kawageire ku mundu. Ndiokua. No ora muno. Ndiokua. Riu they are the ones who are looking for you. Yes. And you are introduced to them but they dismissed you. Basically because of their status at that particular time. Maundu ni macenjagia. Ndukana tinde ndukana kete ndukana nyarare mundu. Asa. Maundu ni macenjagia. Ati ndio situation yari umuthi. Asa. Yes. Do not kana ndio situation hiyo uri we umuthi we uri. In fact let me tell you kaingina kaingindo nyararagwo ni tondu wa situation hiyo uri. Mundu akunyararaga ni tondu wa situation kana ni undu wa haria we ari. He's in a position
ya guko despise ni tondu we ni arona we ni ureyona we iguru muno wake. Yes, unako juu sana. Yes. How do you associate with horoi poroi? How? Yes. How do you associate with them? Na thutha thiku cigana ona gacoka mwacemania na mundu ucio. Waja in politics. Ona ni ararugama nginya ati nigetha akugeithie. In politics? Yes. Oi. In politics? In politics? In politics tukana thake. Na in politics. Yes. Mundu to huragira thimu. Ona tuli ona. Waja andu na gukwa nyumu ma mwitundu mukone tu twega. Lazo zira ni kinoko. Ubode kwa ndio nasoka kuridhikana. There was this young man, and we've really worked hard with them. Yes. And then you call them, and then they tell you, nditoragia namba yaku. Agakwira tahe namba yaku. Agikira kiga aya na ndi nayo. Ukamwe ndae kuhuragira muthenya ungi mundu. Ndiragira nduri na nduoire. Na ndwajokairie thimu kunjuria. Ukamenya amigire hau. Awe yire gwetia kumonagana. Dia kugamba thikiri igikira. And after some time. Yes. Yes. Especially if you are not no imahitia makiria. Mahitia ma siasa ri. Ng'ombe athinjwo ri. Ona ngoha. Yes. Ikuanagira nayo. Ng'ombe guthinjwo. Nginya ngoha. Tondu ruwa riu ri. Atire akio nginya rurikio riko. Na moto wari riko. Ikuanagira mo. Yo ndio siasa. Ndukanete iri andu ni undu wa situation wa uria uhana mundu. Wewe siasa waguo kunyihia muno. Siasa. Wambararie tutwike ni waheo andu ni metike ni magucagura ona kana ni wa nominate. Ona tigana acio. Acio ndiga nditindanagira nao. Acio ndukana tindanire nao. Aria mamathiururukiria acio no makomari urupio. Akira magiragia nginya muone. Yes. Acio no magiragia. Ametagwa mapie. Orio kumeta. Uthio kamwira na andu akia hakuhi. Ti wacio. Akiwa wina gathina na ndirakenda kuona mheshimiwa mundu cia gakororo guo. Agwikwe value. Akwevalia karigo ni kimwe ko mukeria na mheshimiwa. Kugia urathi kugia urenda kugia mheshimiwa. Tajira gathina kauga kwete ni kithina aku niki. Asa ni twaritie nake ona hingo twacemanitie nake ni twaritie nake njira ngamuririkania twakuhiriria. Na he was so much for the idea. No akinjira nga make sure ni ndamuririkania so ngoretwo ngimuhurira na maybe agakorwa ari busy. So ndira njiguire guku ndauga nyumite okuna nigetha njuke guku. No wikire wega. No ruona okuhe ndagika imwe tu nake ndagika igire tu ingimwona ndagika imwe tu okumuririkania. No ngwire na ni munogu muno tondu kana ndege ya rucine. He's very tired. Na ngwigwite iga arenda kuona andu atatu na ni maingira wewe wa gatano na ndirona weri. Ikaugwe nyandikira namba yaku handu. Athimo nikumurengera kuhurira. Ndarikia nawe. Maliza nawe. Yes. No anashiru makoma muthirukiria acio. Acio those are the bad people. Yes. They will despise you. They will hate you for nothing. They will devalue you. They will look down on you. They will do anything. But let them know that. In fact, on a day, Dikani Danieli. I think it is in the book of Daniel, if I'm not wrong. Hema deko. Mwaga Danieli nonire muto wari munene muno. We hubagirwo we wakitwo ni nyoni cia riera-ini na nyoni na nyamu cia kiria niciokaga gwika atia na nyamu cia githaka niciokaga kuoya kiruru hau. Kwigitia riua hau. Yes. Na gicoka kiigua kwanirirwo muti ucio ni wikwo atia. Ni utemwo. Ni kwanagirirwo. Muti ucio wike atia. Utemwo. Wari ngathi uraga matumbe ma nyoni na tunyoni turia tutanahota kumbuka. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Koguo rĩ we ũraya mwĩgitio-inĩ harĩa mũtĩ-inĩ ũrĩa mũnene rĩ menya mũtĩ ũcio no wĩke atĩa no ũtemwo koguo menye ũrĩa ũrarirĩti na kĩ na andũ arĩa ũgakora mũtĩ waringa kĩ waringa thĩ ũikara maica macio ndangwĩra ma ngũkũma nĩ ngũkũma kana nĩ ngũha ngũkũhete ũhoro wayo nĩ ngũha ngwĩrire ngũha outright no thiĩ ũrie andũ arĩa makoragwo ithĩnjĩro ona ngũkũma icio ona ũtagĩtigaraga thiĩ ũrie mũndũ wothe ũkoragwo gĩthĩnjĩro akwĩraga maica ma ngũha mathiraga o ng'ombe yathecwo yes no yo ti thece ngũhe
Kago mundu kwa ni ndutaira wa gutheca ko hagithijiro aza athecaga ng'ombe no nguhekuagira hau so good guidance tuachuka maito ikarire hiyo kwa hivi tere gudu akaraja ruboro etago muhayani yes na erothiri wa uru waige uru ero anu ni wendete kugia aria angi no menya ndu thiire mambia kugia aria angi muthuri andu mambirie kugia aria angi tene kuma tene kutoka kitambo yes na nwe mahinda marari ho rindi no gutarari thitima matura-ini maingi nduma ni yari njitigire nduma ona umuthi uno itigiritwo muno tondu nduma ri there is a lot that can happen in the darkness yes no ta ke imagine etariu ati ni warikia no warikia 80 standard 8 mahinda macio marari ho magatene warikia standard 8 na ke baba wanyu akira ona atiriri na tondu nwe first born ri na ni warikia 8 ri ni urabatara ke guthie secondary no mbere uthiete secondary ri heka kaundu ka event gakoragwo ke hau ndu kuona agakiuga ati ni wega wike atia utano orue no anyita na gai gutwara kuri aria mecwagia kiranga egera riri ugagike atia ukaruge no anyita no gika uguo ri ni hakoragwo no ndungi wambagire tondu kwaragia atiri mwana uyu ri arikia kurua ri kana ekuruira ku no anyita kiuria kia mbere aikore first born no akoraga ati ona ni hakwo kindu getagwo cube no anyita kanyumba gakwo na ukaroretio ona murango aroragio na gate na mostly by the way ri kana rugirinde na murango gakoragwo ororete kwa baba nyura mukuru no ti murango ororete kwa mamu aza riu ri baba nyura aikira na gaikwira riu ri we no wake ki kubugia kware kaingina kaingia ndo matiakagirwo no wakoraga tu wakinya ni horo ru wa mabatiri hau no your father comes in no horo wa gutua mite gwetha ikenge ni amego guthingithia iyo ilikuwa kazi yako muke yakira na ndona no wakoraga ati ni mwe yakira na ni giakwo na ni kiarugama tiguo riu ri ecoka getuika ni giaka ati ni giakirika na kenja go irima o ku thiini ndio kana wamenya goguo kaingi na kaingi nyumba yo ya ndoro ri irima renja go ku thiini nyumba yo ndiamenya logic yakoragwo iki no irima ni wakoraga renjo ku thiini ya guthinga ni ari kuruta ndoro riria ri guthinga irima ru renja go ku thiini na wewe tuweka ate leo ninge wacoka nyumba ya kirika na yuka wega ri ni wakoragwo na guikunika irima na ringi no gukora gwika undu karagikwo kuo no baba nyu iko ni mwega ne kumurekereria muihe muinire ku nigetha mwike atia mukindire irima no ahita wacoka gakirua wageregia gukirua riu ani ndenda gutwarithiriria nguoni ati how evil people can be manyita warekia kurua ri wina mutiri tondu hindi ogutira na marua ma mekuo koguo niwe na mutiri na imundu iria ingi cia yuka hau cia ruite mbere yaku mwakirikania na mutiri na githe ndwagitigwo kiubu wika watigwo kiubu wika hingona ni honire ndukihonete riu ona ndorete gucoka thukuru riu kuingira riu secondary ti riu because there was also another story gatagatini gakurua na kuhona riu ri otiga na story icio haha no arikia kurua ni wahona riu ona ororete gucoka thukuru tondu ni ndithemba cigano na kuma 15 kou wi muhonu ni wahonire tene tondu marua moka ha mweri 11 hau uguo ni uhonire na githe ndugukiona riu gwikinya Januari we ni guthie ki thukuru ni guthie thukuru kuringana na March kana February haria wakingagirira ki secondary school riu ri hagicoka hagakigia riu na undu ucio riu ngugikwiraga wa nduma na andu matendagira mundu wega tondu muthuri twitaga Mark etagwo Mark na he had a very interesting story sometimes back atiriri riu ri ni akiruire arige gukirua ri na githe ndagitigwo kibwe wika
mariganĩtie gũkũ mariganĩtie rĩ na akomanda nĩ akomanda ndarĩ na ũru na mũndũ rĩ tondũ no makĩriganĩtie kũu kwao rĩ he mwanake wakoragwo rĩu kũu gũkũ mũgũnda ũyũ ũngĩ okaga na baibũ nona baibũ aoka na baibũ akamĩharũkĩria harĩa igũrũ wa mabati wanyita na nĩwamenya kwĩna nduma haya nĩwamenya gũtiarĩ thitima haya nĩũĩ no mũririe tawa aoka na baibũ akaharũkĩria harĩa mabati-inĩ igũrũ na baibũ ĩyo nĩrĩa tũmĩtaga hosepipe nake agaikara mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nyũmba yake na ya maki itiaraihanĩrie no rũgiritu ĩtondũ nĩ bamĩrĩ arurumagĩre rĩu kĩrĩinĩ kĩu mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja arurumagĩre hosepipe na nũĩ waruruma thauti nĩ gũthiĩra hosepipe ĩyo wakarurumĩra waruruma hosepipe na no kiuma nja nĩ kuma nja kana nĩ kũ freeze atheugeja no kiuma nja ingo wahinga na wahinga mũcoke ũmenye atĩrĩrĩ nĩ wĩhingĩire na wĩ wika wanyita you are alone nĩ kwambia kũrurumwo na nĩ ũraigua biũ kaigua kĩu nĩ kĩndũ wanyita nĩ kĩndũ tondũ ũkĩrumĩra mwena ũrĩa ũngĩ baibũ-inĩ rĩ ĩgambagĩra mwena ũrĩa na rĩu kwĩna nginya mabati kwoguo rĩ na kwĩna nduma ĩrĩa ĩtagwo giza totoro ndũkĩra gũthiĩ gwĩka atĩ kũmundia tawa tondũ ũreciria nĩ gĩko atĩ ekĩraga geciria kĩu nĩ gĩko na tondũ nĩiguaga ũhoro wa itarara rĩ ageciria kĩnja ina koguo ndũngĩnyagunyia ũhoro wa itarara nĩ wage kwĩnyagunyia rĩu ũyũ nake mũingĩ wa maũndũ macio rĩ ambĩkaga sure almost like every week maita ta merĩ agoka akarurumĩra hau for 15 minutes rwanyita rĩu maki agĩkira agĩciria atĩrĩrĩ gwĩka atĩa you know you cannot just talk you are wondering what is happening. He decided to invite one of his guys buddies yake akimwĩra kũndũ kũrĩa gwakwa rĩ niĩ he kĩndũ njiguaga ũtukũ na niĩ no nyende tu okay niĩ thauti audio nĩ thauti yake niĩ ngĩenda ũke wĩke atĩa ũndarie wanyita oka rĩ ũrĩa wokire rĩ na makĩigĩrĩra rĩu hĩndĩ ĩyo gũtirarĩ na thĩna tiga nĩ maũndũ rĩu macenjetie igomba gũtia komba two men would comfortably sleep in the same bed yes comfortably and nothing happens wanyita rĩu thaa ici rĩ hoya Ndegenye Uhoro ti kwega wanyita rĩu agĩkĩmwĩta and the guy came nwanyita kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja na nuthu hau ũguo rĩ maki akĩmwĩta akĩmũria nĩ waigua akĩmũria nĩ ũraigua agĩthikĩrĩria makĩra na nĩ ndĩraigua no ũrĩa arera nĩ ndĩraigua rĩ nĩ araigua rĩu nginya magego rĩ nĩ maragũthana nĩ kũinaina ũrĩa arĩkia kũmatocha for 15 minutes rĩ you know the guy the guy makĩrĩkania tondũ nĩ aĩkĩire atĩrĩ ũyũ mũgeni agĩthugumĩra kama magi agĩthugumĩra arabu ũndũ ũrĩa barĩ aumire na nduma oro ĩyo ũyũ the friend mũgeni nĩ ahotire kũhambata akĩhingũra gacũi agĩkũra akĩinũka akĩinũka wewe terera weyo nawe kũria ũroria akĩinũka rĩrĩa iguire nĩ gwagira rĩ akĩmenya ndegũkuĩra kũu and you know he was the guy who went out and said whatever happened na akiuga kwa maki kwĩna jini kwĩna jini kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu rĩu later on maki atĩ kĩndũ form 3 rĩ nĩguo mwanake ũcio waku amwĩrire akĩmwĩra atĩrĩrĩ confess mwana waiguaga itarara ĩthomaigaga nĩ itarara o mũndũ wothe nĩ itarara nyũmba yake igũrũ rĩũkaga
Rita one form 3. Matembira madiscavete. Ira realize. Yes. Oyo athiangiuga kwina majindi. Undu kou. Gwituika hino angaitarara. Gwituika hino nginya ritho. Riu ndeto no amenya ni akorire uria. Mwanake o next. Akimenya ru ndangihota gwika atia. Gukira ringi. Ti gukira. Ndangihota guthie na mbere gwika uguo. No anyita. O riu ni agutiga. Agitiga. Tondu akimenya ru ahota kuia guthondeka. Akananyitwo. No anyita. Akiona ahota ukananyitwo agitiga no horo uriku. Ucio. No horo ucio na gukihora. Na wekaga for fun. It was for fun by the way. It was for fun. Ai magate mathaa macio guthi kunywa gathigara. Ate adari na idea yo. No by body ya giciria kirui giki. Ketoro kare konetia wega. Ana kiraruire ro. Andu matiaru horo uguo ate nigetha urue. Iri. Ketoro eka kino rume no shamba. Akaigiriria faifwa. Hau. Karurumagire mwana uri ungi akigucagia gathigara gake. Ona kuikia ndogo hau. Roge kia ndwira oyo guthio kinya mwena uri. Guthio ke meugua wega. Meugua wega oyo guthio. Ajira atira hindi ngitwari na guku gatundu agatwira mundu ucio ri. Mucio na ni you call him his brother. No riu no family wenge baba ucio ngi wao. Riu form 3 riu amwe itarara ni muragire. Ndio yathire turia ikarire uguo ni ndahogire Ngai ndaturirie maru ngirira Ngai na legethie tutiacokire kurigua kama no thugumira maigoyo kama no thugumira ri twacoka kurigua tocokire kurigua akimwira athi uingire nyumba nguonie agastonya faivo sasa mitambo ile uramukora haria aikarite Edaisi nä ndaciara itharä atha ithatå atumia meguoya na nduma athiä magå atiriri kå rä a kå gera gå tarä ona kå rathiä ra ngari we gå kona tauma hatathiä å kä roraga å gä ikagia ritho andå arä a me bara wone å kona recio åraigua njina wa ngarä araingä ra tha ici Dio nä guo wä ra å rä a rutaka ona kama rute cibiti igä rä ya wakä rumba neno getha irå kage ngarä ho ciati master okaruta ici o gitatu watuä ke atä nä aruta wä ra araingä ra nyå mba tha ici but no wethiä tu å rore ti bypass no ti må kora bypass ugete ma business meeting bypass nani ndakwä ra tå igua ndakwä ra te hau atumia matutaga wĩra ũtukũ matirutaga wĩra ũtukũ toria wanja ta aikare na njara na wanja thĩ ũmũrĩ ta rĩu ũmũrĩ kana rĩu wauma haha ũguo koguo ũrenda kuga atĩ kwa mũthuri ĩni akorwo nĩ arĩ tigũke discuss decision haha kĩrĩa ngũkwĩra nibu ngakwaragia wakwa mũthuri ndangĩruta agĩkinya thaa ici ndakwĩra thiĩ mĩkawa-inĩ ĩno na gũkũ ũguo ona tauma haha ũnjĩre tũingĩre handũ oro we na hĩndĩ ĩyo mathaa macio wĩkũ no ũramũhingũrĩra mũrango we kana we ũgũka ningĩ thaa thita na nuthu we ona we rĩngĩ ndũrĩkuo kana wĩkuo rĩngĩ ũgakorwo wĩ kũu agakiuga okorwo hihi nĩ ngĩti ĩkĩhingũragwo we okorwo nĩ mũirĩtu ũhingũraga kana we nĩwe ũhingũraga ũkĩmũhingũrĩre mũciĩ ũgĩka atĩa mũkague nja we atĩ comfort ya ũrugarĩ atĩrĩrĩ akĩrĩwe ũrathiĩ gũthũkũma nĩ atakĩrĩ niĩ ndĩrathũkũma agĩthiĩ mũcemanio wa gũthũkũma bataire gwĩka atĩa nani atĩrĩrĩ to mũcemanio nĩ ũmuonia atumia arĩa aingĩ mathũkũmaga na makainũka tene atĩa we atĩrĩrĩ nĩ ũmuonia atumia arĩa aingĩ mathũkũmaga na makainũka tene ĩtiokage arathiĩ atĩa mũcemanio wa ũtukũ thaa ici yes ena a business meeting mũndũ ũrĩa kũmitaga rĩngĩ thaa ici nĩcio tu angĩoneka nĩ mũtumia ũngĩ kana nĩ mũndũrũme ona mũndũrũme
Baraki semania tena rais. Watu kata mundu cia sema anaonekana rais wewe nawe. Niki unaenda gututua kao. Hapana. Acha. Ni ndakwira urema kora makuite arona akuite laptop haha. Ndiralega. Na notebook. Ndiralega. Mwana ungi na bagi. Ramugwa uracemania nake corridor-ini cia muka. Kongo. Athia kaingura ngari yake akaingira. Gwaku. Kuria ikaraga. Okorwo ni muikaraga nake. Ndi. Ndogithie ta wega. Ate ndi Saimo. Ndogithie ta. Agwika ate. Ndi ku niguo ndiraku. Nyumba. Ngika atia. Urenda ate guthii nake mucemanio. Ti guthii nake mucemanio. Ni ukorwo wi mundu wiga iguru riake riu. Manyita. Umuthukumire thie gukaga utuku. Aikara mucii. Kungihoteka. Umuthukumire thie guthii micemanio yo utuku. Na guku nja ti kwega. Especially kwina nduma. Okorwo no arikirie nake. Nake mungicira agukuria atiri ndirabatara nduma Saimo. Ithamburo ndirabatara nduma. Ona nduma ti ya gwika uru. Nduma ni ya gwikwo uru. Niko ndauga akukwira. Ya weke uru. No ekwo uru. Ngie nimekora. Of course gerwa kikigerwo. Wewe na garanti. Wewe ndarabatara nduma ya kugera na ngero. Mami ndera batara nduma emugera ngero. Na wewe hau we TikTok. Mutumbi okagetha icio. Yes. Turutero ro turehira guku. Kaguri